Oriri riboti ya BBI itanyitwo kurekererio kuri muingi kiumia giukite thutha wa kamiti ya mwanya kunengera mutongoria wa bururi na mutongoria wa ODM riboti ino. Akenya ni mahoete korwo ikiandikwo na thiomi itiganite niguo mahote gwithomera na gutua matua mari na muthingi wa umenyo na utauku. Na ndikiuge andu aitu marekwo methomere ona kungihotekeka riboti iyo itaurwo na thiomi iria ciaragio ni andu othe a Kenya nigetha mundu ahote kumierewa uria atuike wa gutaukirwo, mundu othe atuike wa gutaukirwo ni uria irauga, na nigetha tugithie kuga kana tukumihitukia kana tutikumihitukia mundu akorwo akiuga uhoro wa kindu athomete. Auga andu ni mathomithio na ruga iria mekunyita BBI nigetha mundu othe agithie haria kuhitukia ahitukie kindu aramenya. Leke oko ni mugikuyu athomithio na gikuyu giake onoko yandikwo kana kiandikwo na Githweri ni tondu Githweri gutiri mundu utangenyita ni ati erauga. Koguo ni turende hituke na njira iria yagiriire na andu mathomithio, andu mamenye bata wa BBI niki. Ona kuri uguo riboti ino ni endikithitie giturwo kia murugamiriri wa atumia gikorwo gikeninwo, undu uria utoetwo na njira ya uhuthu ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege, na uria wendikithĩtie gukorwo na miario ya wiguano. Wakeri uhoro wa BBI ingenda kuga ni tukenete ni kuigua BBI uri urokire ona gutuka turametere muthenya wa Jumatatu ko ndingiaria muno uhoro wimegie no nyende kuga haria kuratuika gite gia mutumia ni kireherio thini wa National Assembly hau ni tukwariria tondu kuruta gite gia atumia thini wa National Assembly kira Senate no egaru Senate ni marakinyire 50-50 kurithuragwo senator iri mutumia na muthuri no thini wa National Assembly ite icio 290 hei mirongo mugwanja iratuika ikuongererwo. Turenda tumenye political party mene wa thori kutuguthondeka thini wa mbunge gutigira ati ite icio ngoro ni iritigaraga cia atumia aria marugamite to mutumia wothe urugamite agaikirio kura tukarora percentage ya kura iria mutumia ucio onete. Ona gite kia MCAs magithurwo aria marikagwo nomination ti andu guthia kugira rata kana aria nyina na kuguo makamarehe thini wa bunge. Njonyutu ni mutongoria wa muingi na ugite kweherio gwa giturwa kia arugamiriri atumia gitikurehe ugaruruku munene kuona kigina kinene ni kirikinyagira muingi kuhetukira mbeca iria irithukagirwo MCAs ukiringithania na iria arugamiriri atumia marathukagirwo. Tarigu guku gwitu Murang'a information ya dina ni ati mheshimiwa witu wa mama county witu aneagwo milioni 5 per constituency na Murang'a twina constituency mugwanja, koguo meaning akoretwo akineo milioni 35 hari mwaka. No riu ri kungituika MCA ari nego milioni 20 hari mwaka ri na turi na ward 35 ri ni kuga Murang'a andu ai Murang'a ni tuongererwo milioni ingi 665 to turi kinego milioni 700 handu ha iria ratebai iraneagwo woman rep. Na kuona mahinda mahituku mutongoria wa bururi ni oritio akorwo agibunja bunge kumana na wagi wa kuiganania atumia na arume bunge-ini. Riu Njonyutu augite riboti ino ni kunina kaimana ngucanio cia muthemba uyu guku Sabina Wanjiru Wachege akiuga hari bata riboti ino ethathaure undu uyu na njira itheranite. Ni haria thomete ni ndironire ni irekira maundu mega na muno ni tondu tutigucoka gukorwo na ngucanio cia uhoro wa gender rule, uhoro wa atumia, utongoria wa atumia na thuri, tondu riu ni tukoretwo na thina ona ni turari Chief Justice ni kuga ona bunge no ibunjwo tondu tutire na gicunji kimwe imwe hari ithatu kia atumia. Bunge no turi ni iraremirwo koguo tutingicokia tugerege bunge gatwitua ri uhoro wa gender thini wa bunge nene ya bururi. Reke tugie na solution ya mwisho na ikorwo clear kana ni kuhitukira political parties kana ni wando tukwandika kana ni gitigu kia women rep gicokio no nginya tuiguane no tutingitikira gain cia atumia thini wa gatiba cieherio. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a, ni Kanyoro wa Wanjiru.